Oro muthia wa mwaka wa kigina Akenya nimacokagia mathabu mao ma igoti kuri thirikari ibatara gucokia magoti maya kana mathabu maya ukoragwo uri uriku. Karibu thiini wa tabarira ya wonjera na uthunduri gwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu. Makiria ma Kenya milioni 8.2 niyo marihaga igoti kuri thirikari. Oro muthia wa mwaka watho wendekithitie murihi wa igoti gucokaniriria mathabu make na kumaneana kuri ruhonge rwa ungania wa igoti bururi-ini KRA. O mundu thirikari ni kwa muhete opportunity ya ku declare igoti riake, ni kile twitaga self assessment. Riu after mwaka wathira mundu ni akwa hetwo period ya mieri 6 ukofairite igoti riaku. Nikio aiko mwaka wa thirikari wa kurathira 31 December 2023 uhetwo nginya 30th June ukoro ufairite igoti riu as at 30th June 2024. Bata munene wa mihang'o ino ukoragwo ari guteithia thirikari gukurana mwigana wa mbeca cia magoti iria yunganagia kuma kuri muingi. Ni igiriki waku wa kuhota kudikira igoti riaku gwi thirikari. Igoti riu thirikari ni hota ku access thini wa mwaka uyu ri maneno magoti maria tuko twagirire ko to receive it. Thini mo hau thirikari hota kuona igoti ya kuhota gutwara bũrũri na mbere na kuhingia maundu maria ma bũrũri, for instance security, health, education na maundu maria maingi ona misara. Bwana Muchai, no twende kumenya ni mogwati mariku mokanagia na mundu hihi mwene biashara ona kana mwene kambuni ona kana mundu kiumbe angĩaga gukorwo ataneka returns cia magoti maria hihi kana magoti make hari mwaka ucio. If you fail kufaira igoti ri, commissioner ni akohetwo wa domestic taxes kana wa igoti ni akohetwo rutha rwa guku access kuringana na uria aragwiciriria income iria wingiritie. Koguo the first thing ekaga ni guthii thini wa poto yaku agekera assessment na ugatwika thire. Watwika thire niguo wigua andu makiro ni maratenyerio nigetha makirihe igoti ririko. So tondu ni kwetu mweke wa self assessment ire wa kuhuthira ri maka estimate magagwikirira no ringi ni totally different or misleading kuigana kiria wonire. No we no wahetwo opportunity yo kia kumihuthi. For instance, ringi ugakorwo ni wekerewe igoti ria milioni 1 but in instance waiko kiriha 100,000 no ndwandikire. So ucio ni gugwatirio wa namba mukora mundu to an extent ukorwo ni freeze wa account ni thirikari kana indo cia gwicira auction ni thirikari. Ugwati ungi naguo thirikari tondu we ndurahota ku declare income iria winayo kana anticipation ya thirikari biria iko kirogota. Riu thirikari ni rema no gubanga tabarira ciayo tondu we nduna ajibika guka ku declare income yaku imenya thirikari atiriri thini wa this financial year to expect this amount of money from taxation. Koguo tabarira cia thirikari cia kubanga maundu mayo ni araremwo gubanga uria kwagiriire tondu we nduna declare. Hari mundu ungi nake ugiuga atiriri Bwana Muchai ni ndire mwandike na thirikari ni ndikiandikitwo na kambuni kiumbe ona kana ndire biashara ni thia wira wa kibarua kona 500 tukare hamwe na family yakwa hena batori kungurwo ati ndireka kana ndira file returns ya magoti na ndikire mushara ndirakionire mwaka ucio wothe. As long as you have a pin nikio ni uko ginya thirikari ni ko kuhete opportunity ya ni return aikonora feel no ni return ni kuga atiriri utuire toro ruga orari murwaru kana the pensioners utindu mekaga no tuire toro. Koguo no agiriru thini wa each and every person kana o mundu wothe ni yo akidikire giki ni kindu ya receive ona ikora mundu agifarwa na giki ni kio uria huthirite ugakorwo atiriri nduri bracket ni ya kuriha igoti. So tumetaga disclosure okorwo ni 500 andika horwo ni 500 na draft huthiririe u no ti mahuthiro ma mucii asa taringi ni urathii ni urareha ciringi 20 ni urareha ciringi 30 gukinya haria wira-ini ni urahota kuonania nigetha thi wira-ini ici ni cio biria ndirahuthi kana nigetha hote kuruta kawira gaka ri business ndirahuthi nigetha hote kuruta wira ucio. So with that ni ukahota kumirutesa an expenditure ukahe ko hete thirikari a chance of full disclosure. Right, mirori guciano wa keigua bata wa gukorwo gika
kana go file returns cia magoti maria ronganirie mwaka ucio wothe. Ririkana ati ni mwaka muthiru wa 2023 kuma January nginya December. Maundu maria mothe wokorirwo ugika mbeca iria wakorirwo ugithukuma ciothe nicio rabatara gukorwo wika returns kumagia riu mweri hatukire nyagia muthia wa mweri utukire wa gatandatu. Asante sana, no tumae tunini ndirakuria ndiracokeria thutha wa kahinda gatari coho.